Oh, tondo mwana mtine mwega. Oh, tugi wakene moige. Heni ninge wende wakwe hagwa. Na chiarwa sione oka. Oka ianode. Heni etoko. Suema kotuge oka. Oka ianode. Yeah. Toko moire manda. Enjuega inga iandoaya. Inyue de naraika. Newe mwega ne agado. Idemonio narohoka. Oka ianode. Okongo era mwadani oka. Oka ianode. Tokongo. Moire manda. Nainyo tojera ihikosi yake. Oke mogo moyagera. Mogada geritwa riake. Amune gwakwagereire oka. Oka Aiandothe. toko moire manda. Oka. Oka Aiandothe. toko Oere mwana. Oya moko guo. Agatha ingai andoaya. Inyue ni naraika. Newe mwega ne agatho. Ithe morio na roho oka. Oka iandote. Hallelujah. Toko moere mwana. Oka. Oka Aiandothe. toko moire manda. Oka. Aiandothe. Toko moire manda. Ava ikai andoaya. Ijuwe de nara. Tando nake newe mwega ne agatho. Ithe morio naro. Hallelujah. Oka aiandothe. Toko moire. Twe moko tuge oka. Oka Aiandothe. toko moire. Orera Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Yesu vigele gele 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 gele. Okai na ithuĩ ere mwathani. Nima nituguka hingiro ici na ngatho nigetha tukunguie ritwa ria mwathani uyu mwega uturaga muoyo na tondu wa gutuhe mweke wa guka thiini wa nyumba yaku Ngai ugatwarahura ugatuhe kibari tikwagirira baba witu no ni tha ciaku ciatukinyirira umuthi Ngai oi baba witu tukuga ni wega ni tondu ni wikite maundu ma kugegania. God, we confess our sins and our iniquities, dear Lord, that you may have blessing in our lives, oh dear merciful Savior. Nigetha umuthi Ngai witu tuhuthire utungata-ini wa umuthi nigetha urathime ngiri na ngiri Jehova nigetha uhoni aria marwarite nigetha wohori aria mohetwo nigetha ritwa riaku riture rigocagwo Jehova. Ithuĩ tukiuge ati turi mbere yaku tiga tukugathĩrĩirie na tukwĩra nĩ wĩkĩte maũndũ mega ma kũgegania. Take preeminence, oh dear Lord. Take over, my Redeemer. Take lead, my Father and our Savior, that you may minister to our lives today. We come to thee, O King of all the glory, with a desire to be fed of you, O Jehovah. Tuhonie na honi cia matu-ini tutongorie tondu we wi mwega Ngai. Reke roho waku mutheru baba witu atake
take over because we look to you, Jehovah. We waiting on you, O King of all the glory. Ne todo wewe Ngai mwega. Totongorie Ngai gie hamwe na ithuĩ Jehovah. Ne todo ne tũgwetereire. Ne twagoteana ne twagokumia. We call on you, King of Kings and Lord of Lords, Jehovah Almighty. Ne todo wewe mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twashokia ngatho. Wendo we wiki wagĩrĩire. Wendo we wiki koinamerera. Wendo we wiki Onete waito. ndakwambararia. Oya moko maku mere igũrũ guo. Wendo we wiki Wagĩrĩire. wendo we wiki koinamerera. Wendo we wiki. Onete waito. ndakwambararia. Nada kugosha. Ambie kũgoca Ngai ũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai Gũtirĩ tawe. kũgoca Ngai Ũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai Gũtirĩ tawe. wendo we wiki Wagĩrĩire. wendo we wiki koinamerera. Wendo we wiki. Onete waito. ndakwambararia. Nada kũgosha. Wombire thĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho. Ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe. Akũgocage. Wombire thĩno Na kĩũmba igũrũ. Na indo ciothe tuonaga na maitho. ũkĩhe mũndũ Ũhoti wothe. na ũũgĩ wothe. Akũgocage. Oya moko igũrũ guo. Wendo we wiki Wagĩrĩire. wendo we wiki koinamerera. Wendo we wiki. Onete waito. ndakwambararia. Pigia Yesu mikono juu juu juu. Wendo we wiki Wagĩrĩire. Wendo we wiki. Koinamerera. wendo we Onete waito. ndakwambararia. Nada kũgosha. Wapi vigelegele? Inua mikono juu, mikono juu. Ongeza vigelegele. Nambie rũrĩmĩ rwakwa, rũrĩmũrara, ũhoro wa hinya na ũhoti waku. Wewe ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti. Kesha kufava. Ĩni rũrĩmĩ rwakwa, Rũrĩmũrara. ũhoro wa hinya na ũhoti waku. Wewe ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, Hinya na ũhoti. ĩni twamoko tuge wendo we wiki. Wagĩrĩire. Wendo we wiki Koinamerera. Jehova. Onete waito. ndakwambararia. Wendo we Wendo we wiki. Wagĩrĩire. Wendo we wiki. Koinamerera. Ngai. Wendo we wiki Onete waito. Ndakwambararia. na ndakũgoca. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera we Ngai ndũngĩmĩira. Tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrage o nguo cianyu.
cokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndahiuhaga kurakara no ne yoirwo ni utugi nake ni eriraga aiguania uru ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai itukwirwo handu haingi twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirie tumbũragire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria nitwagirwo twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno ta uria kwagirwo gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno ithuothe turi handu haha tuge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya gituini kia unene kia iguru kia Ngai o iguru ni tuge uu ithe witu mwena hinya wothe aningi witha muno kwitia tuhititie njira yaku turatamburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwihitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithuĩ ehia nyamariku aikirĩra arĩa mekũmbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wĩrĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Niĩ ndĩ monya tu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke ngoro yakwa ĩna gĩko ĩkwenda gũtherio Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko muoyo wa Jesũ muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke mehia makwa nĩ maingĩ ma ĩkwĩriro mũthĩ
maria Ngai witũ manyotete tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya wothe. We nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ, we ndwendete mũndũ ona ũmwe mwĩhia akue, no wendaga andũ othe matigane na mehia mao nĩgetha matũre muoyo. Ngai we nĩwe werĩire ndungata ciaku ũkĩmahe wathani nĩgetha imamenyithagie na merage andũ aku arĩa maherete atĩ nĩmerekerwo mehia mao mothe na nĩmehererio. Nĩwokiragĩra na ũkeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio Ngai, nĩtwagũthaitha gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ aku macemanĩtie, ũtũme tũhere nama na ũtũhe Roho waku mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno magũkenie, na ningĩ ũtũme mĩthire itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena tũgũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o twothe tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo ici citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo Mũriũ na Roho Mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa Gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Moyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutahuta ngona we Ngai moyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie athuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutiahutia ngona we Ngai Tũcũthĩrĩirie mũtharaba nĩ tũkũmbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ wacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte,
nĩgĩ gĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwokozi wetu Mwokozi wetu ametupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha. Inua mikono, haleluya. Mwathani aroikara na inywe araikara na ngoro yaku nituhoe Mwathani tuigwire tha Kristo tuigwire tha ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhoyagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo
tena tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithwe. Na utuhe uhonokio waku. Mwathani rathima athani aitu. Tuthikagiririe nĩ watha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ gũtũũranĩra nawe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mahoya maitũ makinyĩre Ngai. tusimame. Mahoya maitũ makinyĩre Ngai. Mahoya maitũ makinyĩre Ngai. ikio twahoya Nĩkĩo twahoya makinyĩre Ngai. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe we bonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia. Ikaria wega mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ me thĩinĩ wayo nĩgetha tũtigĩra maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo nĩmo ona meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra na kũmeka ũru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio mwathani witũ twahoya. nigetha wĩre Ngai nĩ wama nĩ tondũ wa thayũ atuhe thayũ wake hiyo sio agetuhe wega wake. Tunapoomba kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, tunapoomba kwa sababu ya president wetu na all the ministers, tunapowaombea, tunapoomba kwa sababu ya kanisa, tunapoomba kwa sababu ya kanisa na sana sana katika diocese ya Mount Kenya South, tunapomwombea askofu wetu ili neema na nguvu ya Mungu kaweze kumshikilia. Tunapoomba kwa sababu ya wale wote ambao wanahudumu katika kanisa la Mungu, wanaohudumu katika kanisa la Mungu, tunapowaombea na tunapoomba ya kwamba kaweze nguvu za Mungu zikaweza kushuka juu ya maisha yao,
juu ya maisha ya kila mtu. Sana sana tuombe kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Tuombe kwa sababu ya Kenya. Tuombe kwa sababu ya Kenya. Tuombe kwa sababu ya Kenya. Kenya ni nchi yetu. Nĩguo bũrũri witũ. Nĩtũhoere. Nĩtwĩtanĩre mbere ya Ngai. Nĩtwĩtanĩre mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufungua mbingu na tukapata mvua. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo ameachilia katika nchi yetu ya Kenya. Ametuwezesha, ametuinua. Tumeona mkono wake, tumeona nguvu zake, tumeona upendo wake. Oh Lord, we thank you. Baba, tunasema ni asante. Wakwira ni wewe. Turakwira ni wewe. Kwaraganu noe. Aine turakwira ni wewe. Kaiwa ire maine. Thank you, Ngai. Na wakondo gothe. Thank you, arĩa me mathibitarĩ. Gũtwara Arĩa mehingĩtwo njera. We pray for them. Kwaraganu. Aiguĩre tha. Kinya ire maine. Tambatane nawe. Kayoria wakoria. Kwaraganu nowe. Kaiwa ire maine. Na wakondo gothe. Gũtwarana nawe. Kũrĩa kwaraganu. Kinya ire maine. Ngai niwe Ngai wa thayũ, we niwe kĩhumo gĩa thayũ. Ngai nĩ wendaga andũ othe maiguane, na tũngĩkũmenya Jehova, we nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine, na wĩra wa ũkombo ũhana hanini. Ngai twagũthaitha ũtũgitĩre. Ithuĩ ciana na ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ngai tũrakũhoya ũtũhonokie, ũtũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ona ũrĩkũ wa muku witũ. Ngai tũrahoya tondũ nĩ ũtũiguaga. Ithuĩ Ngai wĩrĩ igũrũ mũno, we nĩwe mwene hinya mũno. We nĩwe ũtũũraga tene na tene Jehova. We nĩwe ũtũkinyagia kĩambĩrĩria kĩa mĩthenya yothe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no tũrawĩrirĩirie na nĩ watũkinyia. Ngai witũ ona ũtũkinyia mweri-inĩ wa March, Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe watũkinyia. Ngai nĩ tũgũkũhoya, Ngai ũtũgitĩre, no tũgitĩre mweri-inĩ wa March. Ũtũhe hinya waku mũnene, na ndũgareke tũtiga tũgwe mehia-inĩ, na tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ Jehova thĩinĩ wa mweri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa kiumia kĩrambĩrĩria. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka Jehova mekwo ta ũrĩa we tu kiugo gĩaku kĩrathana, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ongeta. Wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ongeta. Toi mon potuge. Wewe Ngai monene ma na gotire
ciĩhitho-inĩ ũragĩria ũharĩa inua sauti mwambie we Ngai mũnene na gũtirĩ twagũthathaiya wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. You are the Almighty and the eternal God. You are the source of power. Grant our bishop, pastors, and all the people of our churches your health-giving spirit of grace, in order that they may truly please you and pour out them the continued dew of your blessing. Grant this for the sake of the advocate and mediator, Jesus Christ. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Mwerekei tuhoe ihoya rĩrĩa mũtheru tukiugaga Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Sara yangu yote. Sala zangu zote naelekeza kwako e Mungu wangu. Sala zangu zote naelekeza kwako e Mungu wangu. Sala zangu zote naelekeza kwako e Mungu wangu. Unisikie Bwana, karibie sala zangu zote naelekeza kwako wewe. Sema tena, sala zangu zote naelekeza kwako wewe. Sala za moyo wangu zangu zote naelekeza kwako wewe Mungu. Maombi yangu unisikie Bwana, oh zangu zote naelekeza kwako wewe Mungu wangu. Tusimame tukilia kwamba anataka kumjua Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
command us in your word that we may bring our tithes before your presence. And your children and your people have brought their tithes before you, Lord of heaven. We pray for your blessings and favor upon each and every one of them. You record in your word that, Lord, you bless the works of our hands. My Father, may you keep on blessing the works of their hands, King of glory. That each and every one of them, Lord, will experience abundance, Lord. They'll see your prosperity upon their life, King of glory. And even their children and children to come, my Father, will see great things that you're doing upon their life, oh God. Bless them, oh Jehovah God, and may you walk with them. And may your favor reign upon their life. We thank you and we bless you for your goodness and mercy. In Jesus' name we pray. Zaidi, zaidi, Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi ya nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake Thank you, Mother. Thank you. Thank you, Mother. Thank you. Thank you, Mother. Thank you. Ayo irege kendo kende kuonoria wega iyo nyendete nyokinyage ina vimosha kwa gaine kongoina remororo waka koraya kwa iyo irege kendo kende kuonoria wega iyo nyendete nyokinyage ina vimosha kwa gaine kongoina remororo waka
Mwathani agocwo. Ndagwo Joyce Mateki ndĩ mũini na nĩ ngũgoca Mwathani na rwĩmbo rwa mũtumia Ngatha. Coming Sunday nĩ rwĩmbo nĩ mũthenya wa atumia thĩ yothe, na kwoguo I dedicate this song to all ladies in this church na arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa Inooro. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuguthoma ithomo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 25 twanjĩrĩrie hau mũhari wa mbere. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũthĩre indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o ũrĩa ũkũigua ngoro yake ikĩenda kũndutĩra kĩndũ rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa.
nacio indo iria ũrĩhotithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha, ona icango, na ndigi cia rangi wa bururu, na wa zambarau, na wa gakarakũ, na gatano, na gatani ĩrĩa njega, ona ngore cia mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, ona njũa cia pombo, na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na maguta ma gwakio, na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, ona gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mathondekere handũ hamũre na gũikara, nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma, ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ igaikara rĩ, ũguo noguo ũgũthondeka. Nĩ magathondeka ithandũkũ rĩa mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha kwarĩo gũtuĩke mĩkono 2.5, na kwarama kwarĩo gũtuĩke mũkono 1.5, na kũraiha na igũrũ kwarĩo gũtuĩke mũkono 1.5. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Amen. Turugame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani tukiharĩria kuigua kiugo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Aya hore aje sero igorogo. Ngai wa matuine ne wabararetio.
tupigie Bwana Yesu makofi, ni mwaminifu. Na tuombe tunaposimama vile. Tunaomba Mungu kaweze kunena nasi. Mungu wetu, omba ya kwamba kaweza kufungua mbingu. Ore wothe Ngai uthikiriria mugambo uyu. Ona uria wi haha, ona uria wi hanene. Turamahoera Ngai o mundu haria ari. O hitikire kuigua tha na guturathima. Nĩ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Na tuketi. Gucokeria Ngai wakwa ngatho muthenya wa umuthi. Tunyitanĩire St. Mark's Kidifamako na Inoro TV. Nigetha tumemelekie uhoro wa Ngai. Najua kuna wale ambao wako katika hii service, wawili, watatu, 10 ambao tu tumewacha nyuma kidogo. Lakini wakati ndapo nena kwa ufupi neno la Mungu, nitaweka mambo machache na ili tukaweza tuthiani hamwe. Kama vile tunajua kana uria murakimenya umuthi, the theme of the month ni corona ufanisi. Na thini wa diocese itu ya Mount Kenya ni kuri sako itago ufanisi ya kuigiririthia. Na darora ndeto iria ci haha thini wa Exodus kana Thama 25 toria tuhetwo ni wi thini wa uruti wa wira. Na riria ndaroraga ufanisi na njira nini muno, riria ndaroraga ufanisi ni kuga atia. Na he handu ndiracemanirie na harauga ati ufanisi ni kuga atiriri, no korwo wina kamugunda kanini no maciaro ni maingi, na no korwo na kimugunda kinene no maciaro ni tonini. Koguo ndi mwena ni kamugunda no gakorwo kamugunda kanini, no korwo wi kanitha munini, but the impact itself is great. Praise the Lord. Koguo muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa andu aya maretwo a Israeli thini wa Exodus chapter 25 and verse 1 to verse 9, kama vile tunaona katika ile bana uria tuhetwo. Muthenya wa umuthi turaria uhoro wa Exodus 25. No ni gwenda kwaria kugweta kaundu kamwe ngugweteire githomo kiu kingituma nakio ne kuga atiri verse 1. The Lord said to Moses, guthomana githungu ni undu wa andu acio. The Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering from me, from everyone whose heart prompts to them to give. Atireherai ne onyede jikirirwo na gikuyu. Deherai an offering, ndehera maruta, ni maruta maria turehaga. No riu haha ni ndenda kurehere mbere ya Exodus 25, or before the Exodus 25 began. Ni kuri na chapter ingi ci hau mbere. Ni kuri na chapter kuma chapter Exodus kana Thama 1 kinya 14, haria Ngai araturona Ngai akideriva kana agikura ciana cia Isiraeli kuma bururi-ini wa ukombo. Tugacoka tukona thini wa Thama 19 ama Exodus chapter 19 verse 24, we see God here there is a covenant with them at Mount Sinai. Haha ni hari na kurikanira, ni kuri na mihitwa iroywo haha gatagati-ini ka 19 Exodus chapter 19 kinya 25. Now andu magitikira makiuga atiri, we will do everything the Lord has said. Ni tugwika undu wothe Jehova auga. Na keriria maugire we will do everything that the Lord has said. Now God's move. Nake Ngai ni oka kana akiuga atiri, riria Ngai okire akimera atiri, I will deliver you, I will dwell with you. Ni ngumukura na ni nguikarania na inyui. Na koguo ri tukenda kuona uhonokio haria urambiriria, ndunambiriria tondu Jesu Kristo ni oka thini wa Mathayo wambia hindi no Ngai amera atiriri, I want to have a relationship and fellowship. Nindirikaranagia na inyui nigetha nduike Ngai wanyu na inyu mutuike Ngai wakwa. Na koguo ngirora thini wa Exodus 24 ni haria Ngai ararehe covenant nigetha aresil na covenant na ramisiri na thakame, kana ni haria Ngai ararehe kirikaniro, na riria arehe kirikaniro giki oka gwikira mwihitwo uyu woka wekirwo na wa silwo kana wekirwo seal kana wairigirwo na thakame, nigetha riria riothe andu maritaga thakame ya Jesu, niria riothe andu maritikagia kana magetikia Jesu Kristo makamenya atiriri,
Ngai okire nigetha atuturie na togututuria tu akiona riria mundu ehirie akimutumira agitutumira Jesu Kristo nigetha oke aite thakame nigetha oke ekire ruirigo runene muno ruria rweheretio ni mehia. Jesu agiuka agikira ruirigo runene muno rwa thakame na riu muthenya wa umuthiri tugetikirio gwitwo ciana cia Ngai, ciana cietitwo ni Ngai, ciana cithuritwo ni Ngai. Na koguo nikio arera Israeli atiriri ni tondu woguo ndamwikira riu jakirai build me a tabernacle, jakirai handu ha kuhoera. Ngai agita Israeli nigetha make handu hako enda gwika atia, enda kumahe handu maricemanagia tondu andu aya ni maingatitwo mugunda. Riu ni oka na njira eno nigetha kugie na handu andu maricemanagia nigetha maranagirie na Ngai, nigetha maranagie. Toguo tucemanitie muthenya wa umuthi, toguo turutite migambo itu tugateithiririo ni Royal Media nigetha tutware uhoro uyu wa Ngai, tuthomithanie kuri andu aingi nigetha mamenye Ngai na nigetha marike kuri Ngai. But uhoro wi haha, thimu iria mwathani arahete irarero ati reviving the willing heart, kwarahura muoyo wa kwiyendera. Na nikio arameta ha kamera atiriri jakirai, na is very specific, jakirai na arauga atiriri kana rutirai magongona maya na ni mwaramera kiria kumarutira. Na kugu verse 2 of the same chapter no nyende mundu gwitwo DJ Ohe, the chapter 25 of Exodus, kiria Ngai arauga areherwo, chapter 25 verse 3, maundu maria Ngai arenda areherwo nigetha tuone ndagika nini muno Ngai akiuga hei kana Ngai akiuga jikirai, arauga jikirai yo tondu ndiri, kana Ngai arauga jikirai yo tondu ndi muthini. Ngai rira riothe aratwira tumwikire atwiraga ni gutakutugeria tugeragia kana indo iria tuhete kana no tucirekererie. Mwathani arogocwo. Na koguo akiuga ati nacio indo iria urihotithagia kuria tuthomei hamwe nacio indo iria urihotithagia kuria cio kuricio cia kwirutira ni ici ni thahabu na fedha ona isago na kingi ona ndigi cia rangi wa fururu ona na karia iria njega. Mwathani arogocwo. No riri, let us be honest with ourselves. Sometimes it's not easy kurehe indo iria Ngai atwirire, iria turaigwa cina value, iria turaigwa ni twendete muno, iria tucituhea comfort, indo iria citumaga tunyitane na andu, iria citumaga tugie na ritwa. Ni hinya muno mundu wa Ngai kurekania nacio. No Ngai akiuga atiriri ni tondu ni ndamukura na ni ngwenda guthie na inywe. Indo icio muraigwa icio muvariwite muno, ekirai mathabu na munengere indo icio imwe. No riri Ngai agitwetia ri na twetagia indo icio nigetha cihuthire, atietagia nigetha tucihuthire tumugocithie. Mwathani arogocwo. Ngai ndatwetagia nigetha acihuthire tondu we ni Ngai na ni mutongu na ni iyuritwo ni utonga wothe. No etagi indo icio tumunengere nigetha twamunengera, twarikia kumunengera acoke atucokerie tucihuthire na nigetha tukenerere. Na riria andu mona tugikena makauga ni ma ni kuri Ngai. Mwathani witu arogocwo. No riri Exodus 25 o niguo Ngai endaga kuria. God was not just building, ndameragia tu moke make hema cia gitungano. Ngai endaga gwaka. God wanted to build a relationship. Ngai endaga kugie na ngwataniro. Tondu arauga atiriri ni ndimuhonoketie, I have saved you, ni ndimuhonoketie. Now I am walking, now walk with me. Riu thwaranaga inani. Na acoka kauga atiriri build with me, partner with me. Ni kaundu kariku gaka Ngai arakwirana na korwa gikwira upatine nake. Ni kuhutia uturo wa mundu ucio wina thina. Ni kuhutia wira wa Ngai, ni kuhutia family Ngai family Ngai akunengerete nigetha upatine nake.
Akunengerete nigetha umurutire wira, nigetha rĩrĩa ũramũrutĩra wĩra akagocagwo, na andũ acio rutagira wĩra magakuhoyagira, magakunyitagirira. Mwathani arogocwo. Na koguo Ngai matu-inĩ rĩrĩa araruta wĩra, rĩrĩa tondu Ngai aracaria the relationship, aracaria ngwatanĩro, aracaria andũ mekũrũgama wega, aracaria andũ mekũmwĩhoka, aracaria andũ mekũrega kũnyita indo ciao. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtarĩ value, if whatever you are giving it doesn't have value in your life, ona ũngĩneana kana ũhe Ngai kana ũhe mũndũ ũcio ũngĩ, gĩtirĩ na value. Mwathani arogocwo. Koguo kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũpataga nakĩo, reke ũbirage atĩrĩrĩ, ndapati na kĩndũ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩrahutia na nĩ gĩteithagia ngoro ya kamũtũrĩre wakwa na nĩ gĩtũmaga ngoro yakwa ĩkene. Mwathani arogocwo. Allow me very quickly within 2 minutes to share with us. So how do we revive a willing heart? To revive atia ngoro ĩno ya kwĩyendera. Because if you see aloud, kana mwarorera bũrũri wa Kenya is about me and me, no ni. Warora mĩciĩ-inĩ, warora kũndũ kũrĩa guothe kũrathiĩ, ũrakora andũ othe no ni. Andũ matirenda gũtambũrũka, andũ matirenda ona, even not only with their pocket, from their wallet, even from their heart. People nĩ mastrechete na makahingĩrĩria, matirenda gũtambũrũka, matirenda gũteithania. But here comes, ndenda kũmwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma that willing heart. How can we revive that willing heart? Ĩrĩa ĩtarĩ na mbia no ngoro yayo nĩ njiyũru, ĩrĩa ĩtarĩ na hinya wa mwĩrĩ no ngoro yayo ĩna wendo, ĩrĩa ĩtarĩ na hinya wa kwenyera no ngoro yayo ĩna wendo. How can we revive such a heart? Praise the Lord. We see one, na no gũthomithĩtia kũngĩ, it's about purpose. We need to restore vision. Nĩ turenda kũgĩa na gĩtũmi gĩa kwenda Ngai, gĩtũmi gĩa kũmũrũmĩrĩra, gĩtũmi gĩa kũmwĩhoka, gĩtũmi gĩa kũmũcũthĩrĩria, gĩtũmi gĩa kũmwakĩra. Na koguo rĩ, as a church kana kanitha wa Ngai, na nĩ mũĩ mahinda maya kanitha wa Ngai nĩ ugĩrĩirio mũno, na ũraugĩrĩrio mũno, ona maũndũ ona gatũma ugĩrĩrio nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha ĩyo, nĩ tondũ maũndũ marĩa mareka ta maũndũ ta andũ a thĩ, kana maũndũ marĩa tureka ta andũ a kũrĩa thĩ. Koguo andũ arĩa me kũrĩa thĩ rĩ, twamajoini makarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mangĩũka kũira gũkũ? Na nĩkĩo mũraigua andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twatigire kanitha no tũtiatigire Ngai. Twatigire kanitha no tũtiatigire kĩ? Tutiatigire Ngai. Na koguo rĩ, andũ nĩ magĩte gĩtũmi, people have lost, nĩ magĩte gĩtũmi, and therefore we are calling generation, we are calling people of God, we are calling people who call themselves Christian, that Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wambararagio nĩ arestoaga, because there is purpose. Rekei tũgĩe na purpose. Na twagĩa na purpose rĩ, we have the purpose to build life. Our purpose as the church, kana purpose itu kana gĩtũmi gitũ ta mũkristiano nĩ gwaka ũtũũro, building lives. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ nĩ to advance the kingdom and we honor God. Nĩ ũthamaki ũyũ ũgũtuĩke advanced, ũthamaki ũyũ tũtware igũrũ, tware igũrũ, nĩgetha rĩrĩa andũ arĩa mena kũnja mona twarĩte ũthamaki ũyũ na igũrũ, makehoka Ngai na makenda gũtwarana na Ngai. Wa kerĩ rĩ, nĩ passion. I want to share 3 P's. Passion. The passion. Willing, giving, flow from a love. Rĩrĩa kũndũ ũrĩa wothe, rĩrĩa ũraheana kana rĩrĩa ũraheana kana nĩ ciugo, kana nĩ wendo waku, ũkĩhe family yaku, ũkĩhe kanitha, ũkĩhe mũndũ ũcio wĩna thĩna, reke ũkorwo na passion. And therefore we are calling people, na kanikio tureta, that God will rekindle love of God. We shall rekindle love for God, rekindle love for God. Ati nĩ tũrĩigua atĩrĩ, when loves grow cold, rĩrĩa wendo wagĩa waheha, giving becomes mechanical. Rĩrĩa wendo wagũa, atĩ ona rĩrĩa ũraigua kũheana, na tũtiraria ũhoro wa kũheana kwa mbeca, kũheana kwa wendo, mũthuri ahe mũtumia wendo, nake mũtumia ahe mũthuri wake, aciari mahe ciana ciao wendo. Rĩrĩa wendo wathiĩ thĩ, kana rĩrĩa andũ matarĩ na passion,
wendo nĩ ũthiaga ũkaheha na andũ makaremwo nĩ kũkũheana wendo ũcio. But I want to remind you, but when love of God is renewed, generosity becomes natural. No wendo wa Ngai rĩrĩa wagurumũrwo thĩinĩ witũ, ũhoro wa ũheani witũ nĩ ũtuĩka atĩ it comes automatically. Ona ndũtindĩkagwo kũneana, ona ndũtindĩkagwo kuga Ngai nĩ mwega, ona ndũtindĩkagwo kũnyitĩrĩra mũndũ, ona ndũtindĩkagwo kũrũgama na mũndũ ena thĩna. Nĩ tondũ ũcio, it is natural, something natural. And therefore I'm asking you, how do we revive passion? It is through worship. Rĩrĩa tũrambara tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ haha, give, bring me an offering. Ndehera igongona rĩa gũthathaiya. Kanitha wa Ngai o harĩa ũrĩ wothe thĩinĩ wa thĩ, Ngai aracaria ona ti mbeca aracaria, ona ndaracaria andũ mekwenyera nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Andũ Ngai aracaria andũ mekwenyera nĩgetha mamũgathe ta Ngai. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Ngai ũcio rũhĩ. Ngai aracaria andũ mena passion, andũ mena kwĩrirĩria kũnene makĩmũcokagĩria ngatho. Ihingo ciothe wokĩra ona ũtarĩ na kĩndũ kamũcokeria ngatho. Hallelujah. Ona waigua wĩthĩ ũkamũcokeria ngatho. Ona waigua maũndũ matiragĩrĩra kana matirathiĩ ũrĩa ũngĩenda ũkamũcokeria ngatho. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩrera Ngai atĩrĩrĩ, we no we wiki. Because gratitude revives generosity. Ũcokia ngatho nĩ kũrevivaga, nĩ kũguũraga, nĩ kũrehaga ũguũrio mwerũ na mũndũ akaigua nĩ kwenda kũheanaga. Na rekei ndĩmwĩre, ndiraria ũhoro wa mbia, ndiraria ũhoro wa kũheana kwa wendo. Tarorai Jesu Kristo agĩũka, wendo ta ũcio akĩneanwo nĩ Ngai nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete, ũrĩa wothe ũkũmwĩhoka amũkĩre wendo ũcio. Ona mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũrauga atĩrĩrĩ, arĩa matetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ magĩe na passion na mere Ngai atĩrĩrĩ, kingdom kĩrĩa love, ũgĩe na love for God. Nĩgetha rĩrĩa wagĩa na love for God, ũrĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara nĩwe mahinda me mothe. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ ũrĩa wa gatatũ nĩ promise. Nĩ promise. Nĩ kũra Ngai nĩ arabatara andũ. Ngai nĩ arabatara andũ mekũrenew their faith. Ngai nĩ arabatara andũ mekũrenew their faith. Tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte thaa ici maretigĩra ũrĩa twakuaga mabuku, ũrĩa twakuaga Biblia, twĩna confidence, ona twĩ ngari nĩ tũrakuua Biblia, ona twĩ bara nĩ tũrakuua Biblia, ona rĩu tondũ nĩguo kire Biblia kĩingĩra thimũ-inĩ, nĩ maita maigana tũgĩaga na mweke wa gũthiĩ hau nĩgetha tũririkane the promises of God. I want to remind you, people of God, mbere ya Ngai gũcokia mahoya, Ngai aririkanaga ũrĩa eranĩire. Mbere ya Ngai gũgũcokeria rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, aririkanaga ũrĩa eranĩire. Hallelujah. Atanagũcokeria mahoya macio ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ gũkũ na we wĩ nja ya gũkũ, Ngai aririkanaga ũrĩa eranĩire. Nawe rĩ, nĩ atĩ wĩranĩire na Ngai. There must be a covenant. There must be a covenant. And therefore, rĩrĩa wagĩa na covenant na Ngai, nĩ wĩmwĩragĩra mĩhĩtwa. Na Bible ikauga atĩrĩ thiĩ wakoherethu, wĩmenyerere mũno gũkehĩta ũcoke ũrege kũhingia. Ngai nĩ aracaria andũ arĩa mekũhingia mĩhĩtwa. Ngai nĩ aracaria athuri arĩa mekũhingia mĩhĩtwa thĩinĩ wa family-inĩ ya ũyũ nĩ ufanisi, nĩ maũndũ kwagĩrĩra, excellence. Ufanisi in English is excellence. Ngai aracaria that excellence thĩinĩ wa family. Ngai aracaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa kanitha. Ngai aracaria ũhoro wa excellence thĩinĩ wa bũrũri. Ngai aracaria excellence kana ufanisi ũcio thĩinĩ wa tũmaũndũ tũtũ tũnini wĩkaga. Nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe wahoya Ngai akũhe wĩra, he maũndũ marĩa weraga Ngai, Ngai ũngĩkahe wĩra nĩngekaga ũũ, Ngai ũngĩkahe wĩra nĩngekaga ũũ. Angĩ maheirwo mawĩra na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mawĩra maya, they were very faithful na kũiga mathaa, no rĩu mũthĩ matigaga mathaa. Ngai aracaria andũ mena wĩigĩrĩrĩki. Ngai aracaria andũ mekũmũgoca na manati therũ, arĩa mariugaga atĩrĩ agĩkorwo ũndũ Ngai nĩ ũregete, ona gũtiramakania andũ a ngiri cigana iria cirawĩtĩkĩra. Agĩkorwo Ngai nĩ aregete na wĩ nyika, ikara mwena wa Ngai, tondũ nĩ harĩ na kĩĩranĩro. Ugai amina. Nĩ harĩ na kĩĩranĩro, rũgamai na igũrũ. Hallelujah. When we remember God's promises, fear loses its power. Hallelujah. Rĩrĩa twaririkana ciĩranĩro cia Ngai,
Horo wothe wa guoya ni uragwo ni hinya wa guo. Mwathani arogocwo. And therefore willing heart glow in the atmosphere of faith, not fear. Praise the Lord. Willing heart glow in the atmosphere of faith, not in fear. Not in fear. Ngai aroguteithia na arodeithia. We wothe uraigua mugambo uyu tondu Ngai arauga atiri nie ndi Ngai na ndigaya na gogoci na mundu. Mwathani arogocwo. And therefore God is looking for people. Ngai ni aracaria andu mekurugama, marugame na hinya, marugame na ocamba, marugame matetigithie, marugame mauge atiriri, here I am Lord, use me. Thini wa mweri uyu ni kugia na andu mekuga atiriri, Ngai ni undutite kuraya, Ngai ni unginyitie haha, Ngai ni wanyonia umuthi, Ngai ni njui ni ukanyonia rucio, na koguo ni ndirabatara gwitikia Ngai uyu. Thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Baba orenge nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Baba orenge nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Baba orenge nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Tondũ ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa nyonaga. Bwana Yesu asifiwe. Tondu Ngai ni atwitite nigetha tutungate na indo iria tuheaga tuhu kuri aria mari nja ya kanitha uyu na aria me thiinie. Ni turi na paybill itu hau kana ngwicia toko ni hakuria TV-ini ni 4080049 4080049 4080049. Reke tuheane nigetha Ngai ucio utuhete indo athie agikumagio ni tondu woheani witu. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza. Baba ũrĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Bwana. Oya moko uge Baba ũrĩngĩ nĩ ndoka
kuririkana andu aria othe mwathanithe witu wa kirikaniro maragerera mathina-ini. Ngai wa matu-ini muthenya wa umuthi uraturia tukuhe indo ici cia mbeca no ni uraturia tukuhe ngoro citu. Tondu mwathanithe witu wa kirikaniro we hatire handu taiganagira uturo-ini. Amukira andu aria othe mwathanithe witu aria matamburuka mari haha na mekunene. Mwathanithe witu maingira na witikio gikabu-ini na mauga ni mekurathima wira wa utungata wa kanitha uyu. Takuhoya Jehova tondu ni kuri na iruta inene muno rirutitwo ni Inoro TV. Ngai nigetha riuke riheane service ino Ngai tutakuriha ona ndururu. Mwathani onacio ro iruta Ngai witu na no cio mwathani no twamukira. Itekira Ngai kwamukira ici nigetha ticirathime getha cirute mawira ma utiithio nigetha we utio. Angi mwathani mena mathina na maruo na mauritu maririkane nigetha umateithure. Makiria mweri-ini uyu Ngai tukari horo wa ufanisi twike maundu Ngai na horo wa uigiririku munene. Ngai ithe witu ndukariganirwo ni gutuhe hinya na watha ciaku. Twatia ritwa riaku na twagukumia ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu, mtakatifu, oh, twakuita mtakatifu, oh, Yesu wewe mtakatifu. Tuketi chache wanne Baden. Mwathani agocwo kanitha tugeithania guo riera-ini. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Thank you very much our reverend. Na thank you muno tugucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni gutuhe mweri mutheru na mweri mwega wina irathimo wa March, na tugacokia ngatho muno kuri the chairman of the Royal Media Services Dagitari SK Masharia na munini wake niwe Mrs. Gathoni Masharia. Tukauga Ngai amurathime hamwe na aruti wira anyu othe mukinyitanira na kanitha wa Ngai kumemerekia injiri njega na injiri theru muthio na mbere na kwamirio mihaka ona ningi Ngai amweke wega na muhe ugima wa mwiri. Kuri kanitha mutheru wa Ngai na ashirika aitu twamucokeria ngatho ni kunyitanira na ithue thiini wa tabarire no umuthi na ni tukumunyita ugeni onacio maratuthikiriria kanitha witu wa Kid Pharmaco ACK twi located thiini wa Kid Pharmaco Estate na ni tukumunyita ugeni hari services citu iria cianjagia thaa 3 kiroko iri service ya githungu na kuma thaa 4 na nuthu nginya thaa 6 service itu ya gikuyu ona hamwe niguo mukorwo tukirathimo hamwe na inywe. Koguo murathimo muno na Ngai wa muoyo aromwika wega. Thank you. Okay, tuhurire kambuni ya Royal Media Ruhi. Tukuhetwo kuma thaa 5 kinya thaa 6 tigitie dakika 20. Thamuganje tigitie dakika 20 kudatigia dakika 2, na kwa hivyo ningetaka kuwashukuru nyinyi nyote ambao wale wako makiriko online na wale wako hapa. We want to thank you so much for kwa vile umekuwa pamoja nasi, and we want to thank God for the Royal Media again. Na tukimalizia hapa, I want to request all the teen members, all the youth, the teens and the youth, na mudogi okwenda gutigwo giathi. We have Holy Communion for 40 minutes kindly for wale the teens, the youth, na yoyote mwingine yule tafadhali ubaki. Hatuna neno, it's only sharing the Holy Communion na tutabarikiwa. Na tusimame. Mwathani ne antereire irathimo
moko uge mwathani mwathani-inĩ atĩ nacio irathimo nyingĩ nĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa nĩ twahoya Ngai ũririkane andũ arĩa hihi